Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai mwene thayu na mwene riri ona mwene gikeno nitwakwenyihiria muno na nitwakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku. Ngai uikaranagia na ithuĩ ni tondu ni utwendete ugatumenyerera ona ugatuhotanira ni tondu wa riri waku. Unene waku ni muingi iguru ria muturire witu na nituwonete. Ni utuhotanagira ugatutigithukania na mauru mothe maria mathugunditwo ni shaitani. Ni utuhotanagira ugaturuwirira mbara cia mithemba yothe iria ihaririirio ni ndaimono. Ngai wakwa munene wa nene ni ndakwenyihiria na ndagucokeria ngatho na ndakwambararia muno. Ni wega Jesu kigongona githeru we uikariire giti gĩa thingu na gĩa ũtheru. We uthamakaga guku thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Ni ndakwenyihiria muno na ndakwambararia muno. Ni thengio Jesu muthamaki wa thamaki muru wa Ngai uria wi iguru muno. We uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai kuria gutatoragio ni mbara na kuria gutatoragio ni uru wa thi. Ni guoko kwa hotani ni tondu nikuo Jesu Kristo uikarite uthamaki-ini wa Ngai. Ni ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe na kuiguĩrĩrwo tha niwe na gutongorio niwe ni tondu wa uthingu na utheru waku. Ritwa riaku rirotũgĩra, ritwa riaku rironeneha muno. Wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witũ. Ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndamanengerana hariwe nigetha marĩithio matungate no mamenyerere. Na Ngai wakwa mwathani wakwa ciugo iria maria cia gucokia ngatho ni tondu wa ũgima wa mwĩrĩ. Ciugo iria maria ni tondu wa gucokia ngatho ni tondu wa gutindania na ithuĩ. Ciamũkĩre ni tondu ni ũrĩ tha. Ni wega ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aria turi nao thiini wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete muno. Ona aria turi nao marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Utugi waku ni mũingĩ na ũhotani waku ni mũingĩ na ũnene waku ni mũingĩ na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwambararia muno Ngai wa igũrũ. Ndakunenehia muno mwene thayu na mwene gĩkeno. Ndakwenyihiria muno we ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe. We ũhotanaga mĩrimũ-inĩ na ũkahotana mathĩna-inĩ marĩa maikagio ni shaitani. Ni thengio ni tondu ni ũtũrũwĩrĩire na ũgatũhotanĩra. Ni thengio ni tondu ni ũtũhotanĩire mĩtino-inĩ. Ni thengio ni tondu ni ũtũhotanĩire ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Ni thengio ni tondu ni ũtũririkanĩte. Twagucokeria ngatho Jesu kigongona githeru ni gukorwo twina ũgima wa mwĩrĩ na ni turakwĩra wi Ngai witũ. Ni thengio ni gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie na tũkũnenehie ni tondu ni ũrĩ tha na ni ũrĩ ũhoti. Ni wega watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, ingĩ irĩ kũraihu ma na ingĩ irĩ kũraya ma na ingĩ irĩ gũkuhĩ. No ni thengio ni tondu wa gũtwĩhokera gũtũcokanĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru. We niwe Ngai witũ na niwe gĩkeno gitũ. Tũtikũhatĩrĩrio na tũtikũhinyĩrĩrio nĩ mathĩna marĩa marĩ mũhuro wa riũa, nĩ tondũ nĩ ũtuohorete na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ũraitĩre mũtharaba igũrũ. Ũratũtoranĩirie mbara nditũ mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ũratũrũwĩrĩire na ũratuohora ũthamaki-inĩ wa nduma na ũratũruta kĩoho-inĩ o gĩothe kĩrĩa shaitani anoha thĩ nakĩo. Nĩ thengio nĩ tondu wa ũtorania waku. Nĩ thengio nĩ tondu wa cioho ici ũtuohorete. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ihumo citũ, ũgatũtigithũkania na ndĩra citũ na mĩhĩrĩga itũ. Ũgatuohithania na nyũmba ya Juda, mũhĩrĩga wa Daudi, Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ni thengio ni ũtorani ũrĩa ũtoranĩirie ũtũũro witũ naguo. Ni thengio ni tondu wa ũrĩa ũtoranĩirie atumia aitũ. Ni thengio ni tondu wa ũrĩa ũtoranĩirie ciana citũ.
nĩ thengio nĩ tondũ athuri aitũ nĩ ũmatoranĩirie, nĩ tuonete wĩhokeku waku we Ngai wa igũrũ, nĩ ũtũtoranĩirie biacara-inĩ citũ, nĩ tuonete hinya waku, nĩ ũtũtoranĩirie mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga na moko. Thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũnyitĩrĩra na gũtũhotanĩra, nĩ tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire na tugĩte wĩ hinya na wĩ mũtheru. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, twĩrirĩirie kwambarario nĩwe na kũririkanwo nĩwe na njĩra cia mĩthemba yothe Mwathani. Kũhithwo na kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe nĩ ciaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, we nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe, we nĩwe twĩrĩgĩrĩire na nĩwe twĩtĩkĩtie mũno, na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie na tugĩte nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Nĩwe tũgũtũra tũtũgĩrĩtie na tugĩte wĩ mũhotani, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũtugi waku ũrĩa ũtuganaga naguo nĩ mũingĩ, ũnene waku nĩ tũwonete Mwathani. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twakaya, wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya, twakũhoya cokia mahoya maitũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, tũkĩmenya nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũhoti na nĩ maiyũrĩtwo nĩ hinya, na nĩ matũmenyereire Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthingu nĩ waku na ũtheru nĩ waku, na nĩ ũkenaga ũkĩgocwo gũkũ mũhuro wa riũa na ũkĩambarario. Tũteithie tũhote gũkũgoca na kũinamĩrĩra mũno na kuga wĩ mũtheru na nĩwe mwene hinya. Nĩ thengio Roho mũtheru wa Ngai nĩ maũndũ marĩa ũtũrutĩte na ũtũthomithĩtie. Roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩ ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtugi waku reke ũthiĩ na mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa matarĩ ũmenyo nĩ mekũgĩa na ũmenyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ na thayũ nĩ mekũgĩa thayũ, na mĩnyororo yothe ya Saitani nĩ ĩgũtuangĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maitũ nĩ ũmamũrĩte na ũkamatheria, mĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩamũrĩte na ũkamĩtheria, meciria maitũ nĩ ũmatheretie mũno na nĩmĩ citũ nĩ ũcitheretie Ngai wa igũrũ. Tũkwario maũndũ mega marĩa moimanaga na kũrĩ we. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio kĩgongona kĩama. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ wega Ngai thayũ witũ, nĩ wega Ngai gĩkeno gitũ. Twĩ harĩwe ũtukũ wa ũmũthĩ, twĩ harĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ, twĩ harĩwe mũrĩithi mwega, tũrĩithie ona mahinda marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ gũkoma na tũkerigwo. Twĩtigithũkanĩtie na magongona marĩa mothe marutagwo rĩrĩa kwĩ nduma, tũgetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, na tũgetigithũkania na maroho marĩa macangacangaga mahinda marĩa andũ makomete makerigwo, maroho ma gũikio kuma kusimu magoka kũgia ndungata ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ twamathĩrĩria gũcoka kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho marĩa maikagĩria andũ aku moimĩte tũbũri-inĩ, Jehova mũthamaki wa thamaki, twamathĩrĩria makome na matikarahũke, nĩ tondũ kũriũka kwa andũ aku ti gũkinyu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe moru ma Saitani, na tũgetigithũkania na wĩra Saitani arutithagia andũ rĩrĩa makomete makerigwo. Angĩ nĩ mekoraga me maruga-inĩ makĩrĩa na makĩnyua, twĩtigithũkanĩtie na maruga ma ndaimono, twĩtigithũkanĩtie na nyama cia Saitani, twĩtigithũkanĩtie na irio cia ndaimono, tũgetigithũkania na ũnyui wa indo cia kũnyua wa ndaimono rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Twĩ moko-inĩ maku we mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ũtũũro witũ nĩ tondũ nĩwe twendete. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tũĩ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, na twagũcokeria ngatho na tweiga moko-inĩ maku, tũmenyete mbara cia nduma nĩ ũgũtũrũĩrĩra, na ũru wothe wa Saitani ũrĩa arahũraga rĩrĩa kwagĩa nduma nĩ ũgũtũrũĩrĩra na nĩ ũtũhotanĩire. Na tweiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mwiroreri na murumiriri wa Murata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church. Gatano ga tariki 3 mweri wa 10 ni turakunyita ugeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na maria twikaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndaiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩrathimo ciothe na makĩria nĩ tugakorwo tukĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra ũrĩa gũtaũkwo nĩrĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. Nĩtumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Roho wa maheni thĩinĩ waku tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Wĩnyihĩrie Ngai mũthuri ũyũ, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mwĩnyihĩrie Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo ona tukĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ. Kwa sababu ya mahali watu wanasukuma, wewe nĩ ũkũrũgama. Wewe utasimama vyema. Na wewe harĩrie gwĩtwo mũrogi. Wewe simama uitwe mshauri. Tondũ rĩrĩa andũ arĩa angĩ marathira, watu wakiangamia, wewe nĩ gũtherema ũratherema. Wewe utaendelea kuongea. Nĩ tariki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momeirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku
neo marari anene athi amu ndurire ciothe ni iraitithagia ni irahetithagio ni mithaiga yaku githe inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie uhoro wa maheni ugatherema muno uhoro wa waganu ukaingĩha muno no uyu Ngai nietereire kuona tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera njokererai na niĩ nĩngamũcokerera nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini twirute maya na mangĩ maingĩ ni o gũkũ mitambo-inĩ ya Theophilus TV murata wa Ngai mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matura maria maturigicĩirie kuhoro makiria aranĩrĩra ithu kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima Ngai wi mutheru we wi mutheru Ngai Ngai wi muiguatha tuiguirire tha mwathani nidacokia ngatho ni tondu wa hinya na unene waku ona itari mwagiriru maitho-ini maku Ngai ona itari mwagiriru maitho-ini ma kigongona na ma kirindi giki ni wanjihokera gukorwo ndi wira-ini waku ni thengio Ngai ndakwambararia muno muriithi mwega we utari hindi ucenjagia ona we utari hindi ugarurukaga ni ndagutugiria muno ndatheria kigongona giki na thakame theru ya gaturume ndahoya utherie na undekere mawihia na mawaganu makwa na thakame theru ya gaturume mĩĩrĩ ĩno nĩ yakinyire thĩ ĩno kũrĩa ĩriragĩria gũtũũra na ndiendaga kuma kuo nĩ tondũ wa mawaganu na mawĩhia na kũrĩa na kũnyua no ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha mĩĩrĩ ĩno no ĩkaga ũrĩa cirĩire gwĩka nĩ tondũ ĩkwao mũciĩ yeciria kũharaganio thingu nĩ haraganagio thingu mĩĩrĩ ĩno yeciria kwananga kĩrĩra kĩa Ngai nĩ yanangaga mĩĩrĩ ĩno yeciria kwaga kwĩnyihĩria Ngai ĩkaga kwĩnyihĩria Ngai Jehova tuiguĩrĩre tha ndahoya gũthambio na gũtherio nĩwe na kũnyitĩrĩrwo nĩwe Ngai ndahoya gũthambio na gũtherio nĩwe kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi tũtherie Ngai no twamũre mĩĩrĩ ĩno yeciria kũhinyĩrĩria wĩra waku nĩ ũhinyagĩrĩria yatua matua ma kwagarara watho waku nĩ yagararaga no ndakũhoya ũtũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no tũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũgũtungata na gũkwambararia mũno
nigetha tunenehie uthingu na utheru waku. Wi Ngai utacenjagia we na wi Ngai utagarũrũkaga, na wi Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩndakũnenehia we mũrĩithi mwega, we gũtarĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtarĩ hinya ũngĩ ta waku. Wĩgocagwo nĩ araika othe, wĩgocagwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, wĩgocagwo nĩ athuri arĩa 24, wĩgocagwo nĩ huho na maria marĩa manene, wĩgocagwo nĩ indo ciothe iria ciĩ gwaku thito. We wĩ Ngai. Nĩndakũnenehia mũno Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩndakũnenehia mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũkae kũrora mawonje maitũ na mawathe maitũ na ũhũthũ witũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Twahoya ũtũtherie tu na ũtwamũre na ũtũiguĩrĩre tha, tondũ ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, ona ũhoro wa Ngai witũ ndũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wakwa. Nĩndagũtũgĩria Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩndagũtũgĩria mũno Jesu kĩgongona kĩa igũrũ. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We wĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe twendete na nĩwe tũthurĩte. Gũtũũra tugĩte wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tũtikũhoya ngai cia Baali, ngai cia mĩhianano. Nĩ ngai iria iringithanagio nawe, na ngai cia gũkũ thĩ cikoragwo njaga na ingĩ ikahumbwo tama. No we wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtheru. Nĩndagũtũgĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai cia gũkũ thĩ ihananagio na mbogo na ndama na maũndũ marĩa mangĩ. No we no moko wambararagia na ithuĩ no moko twambararagia tũgakũgoca na tũgakũnenehia. Nĩtwakũnenehia mũno Jesu kĩgongona kĩa ma, tondũ we nĩ ũtũkuĩrĩire mũtharaba igũrũ. Makanitha mothe ma mũhuro wa riũa nĩ ũmakuĩrĩire mũtharaba igũrũ. Nĩ mũndũ kĩũmbe wĩrigithagia ũnene na ũtugi waku. Andũ othe a mũhuro wa riũa nĩ ũmakuĩrĩire mũtharaba igũrũ. Nĩ ithuĩ twĩrigithagia na tũkoima njĩra-inĩ ciaku. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio we mũthamaki wa thamaki, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩndakũnenehia mũno mũno mũrĩithi mwega, we Ngai ũtũũraga muoyo. Itũũra rĩrĩ rĩ moko-inĩ maku. Ũtungata ũrĩa tũgũtungata kuo wĩ moko-inĩ maku. Nĩwe ũtũmanaga matũũra marĩa me hitho-inĩ ona matũũra marĩa matũgĩru, nowe ũtũmanaga. Nĩwe ũtũmanaga matũũra marĩa matarĩ mairige ona marĩa mairige, we nĩwe ũkoragwo wĩ Ngai. Nĩndakũnenehia mũno Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtaũku wa kiugo gĩaku, na gũtwarana na kĩrĩndĩ gĩkĩ na magathiĩ magĩtaũkagwo nĩ ũrĩa ũrutaga wĩra na ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩndakwĩnyihĩria mũno. Nĩndagũtũgĩria mũno. We ũtũmanaga mũthenya na ũtukũ. We waragĩria andũ aku iroto-inĩ ona cioneki-inĩ, ndoiga wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa iroto na cioneki iria warĩtie na ũguũrĩtie ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Jehova, warĩtie ũhoro wa gũthaithanĩrĩra bũrũri, nĩ tondũ wa ũũru na nditi iria irĩ kuo. Warĩtie ũhoro wa gũthaithanĩrĩra ciana cia bũrũri wa Kenya, na ũkaaria na mũgambo mũnene igũrũ rĩa ciana Mwathani. Ũkaaria na mũgambo mũnene igũrũ rĩa anake na airĩtu, tondũ wa kwehererio mwĩhoko wao. Ũkaaria na mũgambo mũnene igũrũ rĩa athuri na atumia,
tondu wa kunangwo ngingo muthenya no tuku we wi Ngai ni thengiu we oguragia maundu maria mahithe ni thengiu we waragia na njira iria kwaria nayo ya cioneki na iroto Ngai ni ndakunenehia muno ni ndagutugiria muno ni ndakwambararia muno Jesu kigongona kiama we wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu wi Ngai mwihoko witu we ni we Ngai gikeno gitu tutikoinamirira Ngai iria inamiriro ni Jezebeli na muthuriwe tutikoinamirira Ngai cia muhianano tukoinamirira Ngai uria turaga muoyo tukoinamirira muriithi wa riithi Jesu kigongona githeru kigongona kia matuini ni thengio ni tondu wohotani uri orekereirie moko-ini maitu ngumo no goci ni ciaku Ngai tukiambiriria wiki ino mwathani twiririria wambaniririe na ithuĩ utuhe ugi no menyo no tauku Jehova kigongona kiama ni wega Ngai ni wega muriithi mwega ndeiga moko-ini maku njui ugitiri ni uhete na ni ugitirite nyumba yakwa ni ugitirite kanitha waku wa Theophilus Church ono kagitira Theophilus Media Limited ono kagitira andu aku othe aria turutithanagia wira nao na mahitha guoko-ini gwaku aria mari itu mahithe muno na aria we no mathatie kirira giaku na wira waku Jehova gatutigithukania nao thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mathayo 11 ikuga atiriri nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekere tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa mwathani ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno no Jakubu akimariria na miario mihoreru ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie dirisa kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na areithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura kuria buthasi endagio gutakire kuhingura kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura irafu-ini gutakire kuhingura mwathani Ngai witu rogoco uyu wothe ni wira wa atomo oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora aruto aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira mwathani ithuĩ twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa ritwa riaku Jesu akimera
ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono niciathikana inyuĩ, no indikenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, akĩmataara. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩri, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. No nĩ ndĩmũkia, no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Tikairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo, na nĩguo nginya gegaku ndukaranegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehete ari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Piũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno, nĩkĩo tũramũbutanĩrie. Koguo ũnjĩre o wega, nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu, na nĩ airĩtu a mũrũthi. Ndikwenda kũigua mkate nayo, kusema kweli, siagi, bata. Wewe unajua umekula, umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o mwambĩrĩrio wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV. Nĩ kuga na gwĩka. Thĩinĩ wa thama 33 mweri-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera.
njokererai nani nikamucokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini twirute maya na mange maingi ni o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩtha ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, mwĩho na mwena thayũ wa Mwathani na mwena gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesu Kristo na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa kũmenya no kwa ihinda inyinyi agĩire kanitha. Ngakena nĩ kũmenya thayũ heanagwo nĩ Ngai, gĩkeno kĩheanagwo nĩ Ngai, na ũtugi wa Ngai ũgakorwo ũrĩ mũingĩ. We watinda atĩa kũrĩa watinda, na kũrĩa ũrĩ o mathaa-inĩ marĩa wĩ thĩinĩ wa mũrĩ, ũhana atĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Rekei tũhoe nĩgetha tũranie, twĩrane na tũririkananie atĩ tũkinyĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 9 mũraini wa gatano no tũrakinyire, na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ngai nĩ ũthambagia na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba-inĩ na ũgatheria. Tũthambie no tũtherie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, no tweheranĩrie na ũru wothe wa Saitani, tweheranĩrie na mbara ciothe cia ndamathia, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wĩ mũtugi. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakwambararia mũno ngĩkũhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ngĩhoya gũtherio no twamũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ũtwĩhokere ũtungata ũyũ Ngai, ũtwarane hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, Ngai kĩgongona kĩa ma, reke hinya waku wonekane. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtheria ona meciria maitũ na ngoro citũ. Ĩtĩkĩra tu gũtheria ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra tu gũtũririkana nĩ tondũ wa ũhoti waku. Twĩ harĩwe Mwathani mũrĩithi ũrĩ hinya, twĩ harĩwe Ngai mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Twĩ harĩwe Baba nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Murata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tariki 3 mweri wa 10 nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na marĩa twĩkaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndoiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩa irathimo ciothe, na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra ũrĩa ũgũtaũkwo ataũkwo,
nĩrĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. Nĩtumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Roho wa maheni thĩinĩ waku, tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Wĩnyihĩrie Ngai mũthuri ũyũ, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mwĩnyihĩrie Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo ona tũkĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ, kwa sababu ya mahali watu we nĩ ũkũrũgama, wewe utasimama vyema. nawe wĩharĩrie gwĩtwo mũrogi, Wewe simama uitwe tondũ rĩrĩa andũ mchawi. arĩa angĩ marathira, Watu we wakiangamia, nĩ gũtherema wewe ũratherema. utaendelea kuongea. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩo Mother Church, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani na Ngai amũtoranĩrie mũno mũno nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wake. Mwĩkaribu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ wa Mwathani na tũthiĩ na mbere na ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli nĩgetha tũthome, tũigue, twĩrane, tũranie ũrĩa twĩrane ũrĩa Ngai witũ atariĩ, tũranie ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka na gũikara na nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane maũndũ-inĩ mothe. Ũguo mwĩkaribu sana mathaa-inĩ maya
ndagĩka-inĩ ĩno na ihinda-inĩ o ta rĩrĩ. O bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na ũigue wĩna kĩrathimo kĩa Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa magongona maitũ ma ngatho, tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa kwĩhoka Ngai na kwambararia Ngai na gũtũũgĩria Ngai. Ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ũtatũ Mũtheru. Nĩngenaga nĩ Ngai tondũ ndatũtigaga ũguo, nĩatwĩguũragĩria, nĩeyonithanagia harĩ ithuĩ na hinya wake nĩũtwaranaga hamwe na ithuĩ. Ũguo ngakena nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, tondũ ndatũhithaga ndundu na ngatwĩhithagĩra. Ngai ndatwĩhithagĩra, Ngai nĩ mũtugi mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ mũtugi mũno na Ngai nĩ mũigua-tha mũno. Nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na no tũrathiĩ na mbere na gũthoma, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 9 na nĩtũrathomire nginya kamũra-inĩ ga 5 na tũrakinyirie verse 5 na tũraigua nĩ kũrĩ andũ maheo marũa na marerwo matigacayanĩre na matikaiguanĩre tha. No andũ aya mararekirio marerwo matikaiguĩrwo tha nĩ andũ arĩa matekĩrĩtwo rũũri. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, we wĩkĩrĩtwo rũũri rũrĩkũ? Nĩ harĩ rũũri wĩnaruo rwa kĩgongona? Nĩ harĩ rũũri wĩnaruo rwa ũruti wa wĩra wa Ngai? Nĩ harĩ. Tondũ gĩcagi nĩ gĩgũtuĩkanio rĩ, tondũ itũũra nĩ rĩgũtuĩkanio rĩ, tondũ bũrũri nĩ ũgũtuĩkanio rĩ, na maũndũ-inĩ mothe nĩ megũtuĩkanio rĩ, ta njĩrai kana nĩ mwĩkĩrĩtwo rũũri? Bwana asifiwe sana. Ndĩreciria ũhoro wa mwaki ũrĩa ũngĩtuĩkania ũgũkore ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ndĩreciria ũhoro wa ruo rũrĩa rũngĩtuĩkania kana wa mũthiro ũgũkore ũrĩ o harĩa ũrĩ. No ũtige gũkũnina na ũtige gũkũgera ngero tondũ nĩ wĩkĩrĩtwo rũũri. Macio nĩmo meciria marĩa ndĩnamo. Itimũ rĩgaikio ta muoyo ũrĩa waikirio ũgĩthĩrĩrĩka ũgĩkora mũthamaki o harĩa arĩ. No ũgĩkinya harĩ we mũguĩ ũcio kana itimũ rĩu rĩgakora we wĩ mwĩkĩrĩre rũirigo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe marĩ ho, nyamũ ĩgatũmwo ĩtuĩkanie werũ, ĩtuĩkanie ng'ongo na ng'ongo, yũke kũrĩ nyamũ ndĩani.
no igakora ndingĩhota gũkũrĩa tondũ wĩ mwĩkĩrĩre rũirigo na wĩ mwĩkĩrĩre rũri. Mwathani Ngai witũ arotũririkana gĩkuũ gĩgathĩrĩrio gĩũke kũrĩ we, no gĩakinya harĩ we gĩgakora wĩ mwĩkĩre rũri. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, andũ arĩa othe marĩ itũũra-inĩ na marĩ na rũri rwa Mwathani witũ Jesu Kristo matieninwo nĩ mũng'aũrani ũrĩa ũrĩ kuo. Andũ arĩa marĩ Nairobi na arĩa marĩ matũũra marĩa matũrigicĩirie na mabũrũri marĩa marĩ na nja mekĩrĩtwo rũri rwa Mwathani witũ Jesu Kristo na mekĩrĩtwo ruoro rwa thakame matieninwo. Bwana asifiwe sana. Mũtino ũgatũmwo ũke ũgũkore harĩa ũrĩ ũkiumagara nĩgetha ũninĩrwo mũtino-inĩ, no Ngai agakũhotanĩra tondũ nĩ wĩkĩrĩtwo rũri, mũtino ũcio ũkagithio hinya. Mũtino ũcio ũkagithio hinya. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Ezekieli 9 kamũra-inĩ ga 6. Na nĩtũthomete ibuku rĩrĩ maita mehinga merĩ kana matatũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũragai o kũũraga biũ athuri na anake na airĩtu na twana tũnini ona andũ anja, no rĩrĩ mũtigathengerere mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo rũri rũu, na mwambĩrĩrie na handũ haha hakwa haamũre. Nao magĩkĩambĩrĩria harĩ athuri acio marĩ o hau mbere ya nyũmba ĩyo. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũroiga ũragai o kũũraga biũ, na gũgataranĩrio na gũkeranwo. Ũragai athuri o kũũraga biũ, ũragai anake o kũũraga biũ, ũragai airĩtu na twana tũnini o kũũraga biũ, ona andũ anja moragai o kũũraga biũ. Mũthiro nĩ warekererio. Kwanangwo nĩ gwakinyĩrĩra. No rĩrĩ, haha nĩho ndĩrenda tũnyite wega. No rĩrĩ, mũtigathengerere mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo rũri rũu, na mwambĩrĩrie o handũ haha hakwa haamũre. Handũ haha haamũre ha Jehova rĩ, andũ nĩ mekĩrĩirwo rũri ho. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Githĩ tiguo ũtungata wa maguta matheru? Githĩ ti taguo ũtungata wa thakame ũrĩa wahakagwo mĩrango-inĩ? Thakame ĩrĩa yahakagwo mĩrango-inĩ, na andũ makĩrwo tondũ ihinda nĩ rĩakinya rĩa kumagara, mathondeke gĩathĩ gĩa kũrĩa tũbũri twa mwĩrĩ ũmwe tũrugĩtwo twĩ mũrurumo na tũrĩanĩrio na nyeni ndũrũ na matigatigie. Ũguo nĩgetha mũthiro tondũ nĩ mũrekererie kĩrĩa kĩrarorwo nĩ rũri. Na ndiũĩ we wĩna rũri rũrĩkũ.
ti rũri rwa ndini yanyu, ti rũri rwa kanitha waku, nĩ rũri rwa thakame ya Gatũrũme, nĩ rũri rwa thakame ya Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Twana nĩ twarekererio gĩkuũ-inĩ, na angĩkorwo aciari a twana tũtũ matirĩ na rũri-rĩ, ciana cio ciĩna rũri. Anake nĩ marekererio gĩkuũ-inĩ, airĩtu nĩ marekererio gĩkuũ-inĩ, no nĩ harĩ na kũhithwo rũri-inĩ rwa thakame ya Gatũrũme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ũragai ũkũraga, ona matirerwo monjie, aya na matirerwo marathĩo kũgũrũ, matirerwo mainangwo guoko, marerwo manine biũ. Ta njĩrai, nĩ ũrona ta he handũ tũrũgĩrĩire ũndũ na ũrĩkũ? Tũtirĩ na handũ tũrũgĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Tondũ ithuĩ rũri rwa thakame ya Gatũrũme twĩ naruo, rũri rũrĩa ũrĩ ũhoti twĩ naruo, rũri rwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya twĩ naruo, rũri rwa ũhonokio twĩ naruo, ona twĩ na rũri rwa maguta matheru marĩa moinangaga na marĩa matuangaga macoki mothe ma Saitani. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai ũyũ arotũririkana. Ngai ũyũ arotũhotanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Atĩ ũragai o kũũraga biũ. Kiugo kĩrĩa kĩranenehera ngoro yakwa haha, atĩ nĩ mũtigathengerere mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo rũri rũu. Mũtigathengerere mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo rũri rũu. Na mwambĩrĩrie o handũ haha hakwa haamũre. Nao magĩkĩambĩrĩria harĩa athuri acio marĩ o hau mbere ya nyũmba ĩyo. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hallelujah. Ndona mũrĩ na mawoni mangĩ. Ndona Wanjiru akiuga atĩrĩrĩ, nyonaga tarĩ gũtũgũta. Gũtũgũta rĩ, gũtũgũta andũ matihunyagĩrĩra. Okorwo nĩ ria rĩratũgũtwo thĩinĩ wa mũgũnda rĩ, rĩthiaga rĩtũgũtĩtwo kĩhinyio. Nao marerwo matikahunyĩrĩre, tondũ nĩ kuma mwana mũnyinyi nginya mũthuri ũrĩa mũkũrũ. Marerwo mathiĩ marutĩte wĩra kĩhinyio. Reke tuigue mũndũ ũngĩ wĩna rĩtwa rĩngĩ. Wanjiru nĩ atwĩra ũhoro wa gũtũgũta. Tarekei ndĩmũrie. Ũreciria nĩ rũri rũrĩkũ rũrabatarania ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ?
nĩ igongona rĩrĩkũ rĩngĩ ũrabatara kũrutĩrwo tiga rĩrĩ rĩa thakame ya gatũrũme? Nĩ atĩ ũndũ ũngĩ ũreciria gwĩkĩrwo? Nĩ ũreciria gwĩkĩrwo ũndũ ũngĩ? Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũhotanĩre. Ndĩreciria ũhoro wa thakame ya gatũrũme, ngona onayo andũ matiramĩtaũkwo, to ti thakame ya gũthakĩrwo, nĩ thakame theragia, nĩ thakame ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai arotũhotanĩra mũno. Ndoiga muohe rĩtwa rĩngĩ rĩa kũhinyia, kĩhinyio, tũthiĩte kĩhinyio. Bwana asifiwe sana. Tũthiĩte kĩhinyio. Haya, tareke tũke ũhoro wa rũri. We nĩ ũraigua wĩ complete rũri-inĩ rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo? Nĩ ũraigua ũiganĩire rũri-inĩ rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo? Rũri-rĩ nĩ mũndũ ũgwĩkĩrwo, na nĩ mũndũ ũgwĩthurĩra rũri rũrĩa egwĩkĩrwo. Rũri rwa thakame ya gatũrũme nĩ mũndũ ũgwĩcagũrĩra, ndũgũcagũrĩrwo nĩ mũndũ na hinya. Aca. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũtugi. Nake mũhe kĩiga atĩrĩrĩ, nĩ ta gũcina maragara. Macio nĩ meciria mangĩ tofauti. Nake Waithĩra oiga atĩrĩrĩ, kũbieka tondũ ndũracagũra. Nĩ ũrĩa wakorera ũkahĩtũka nake, nĩ ũrĩa wakorera ũkahĩtũka nake, na mahetwo ibieki ndaihu mũno. Andũ matangĩnoga kũinamĩrĩra, andũ matangĩnoga kũinamĩrĩra. Ũhoro wa gũtheria, kũbieka, gũtũgũta, nĩgetha ũnyite gĩkũyũ kĩanyu wega. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa gũcina maragara, ũhoro wa gũcina maragara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ nĩ mwaigua harĩa harambĩrĩrio nĩ harĩa hamũre ha Jehova rĩ, na ithuĩ tũrĩ harĩa hamũre ha Jehova rĩ, mũkwenda twĩke atĩa ariũ na arĩ a Ithe witũ? Mũkwenda tũkinye makinya marĩkũ? Njui kana no ũririkane igongona rĩrĩa tũrarigĩrĩirie gũkorwo narĩo rĩa monthly prayers? Gũgĩũka gũtũgũtwo rĩ, gũgĩũka kũng'aũranio rĩ, na gũtungumanio rĩ, nĩ waririkana igongona twarĩ narĩo rĩa monthly prayers? Nĩ waririkana? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amũhotanĩre.
Milka Magere wa Ishari, nindakuona na niugeretie kuhura thimu muno no tukwaraniria mwarĩ wa ithe witũ tukae kurakara mami witũ tondu riu ri wakirakarira baba wanyu ri no gũgũikara wega. Ũguo nĩguo Milka aragia tondu rĩrĩ bishop rĩu niĩ ri ndukae kurakara mami witũ, ndukaigue wĩna thĩna, nĩtũkwaraniria ndarĩkia show. Na ndakonderwo nĩ Waithĩra nĩũtigĩtwo nĩ your brother. Pole sana Milka, nĩ tondũ wa gũkorwo ũtigĩtwo nĩ your brother, na Ngai akũhe thayũ na akũhe gĩkeno. No ndiagĩte kuoya thimũ yaku, nĩ thimũ ikoretwo ciĩ nyingĩ, na ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wacio. Ndingĩ complain, na twana nĩ tũingĩ tũrĩa Ngai witũ ahete. Onawe na githĩ ndũkĩrĩ kamwe gatu mami witũ kawakĩmaka, na nĩ pole sana nĩ gũtigwo nĩ your brother. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩa watũmaga kũrĩ niĩ kana nĩ ũrĩkũ. Harĩ tuaine nake wokaga nginya Kawangware nake gwetwo ne video-inĩ ciakwa. Akanjĩra njĩtagwo brother ya Milka Magere. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai akũrathime na Ngai akũririkane, na ndiagĩte kuoya thimũ yakwa tondũ ndirakũmenya, no nĩngoretwo na thimũ nyingĩ mũno na ngakĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wacio. Na andũ gũcio atĩ he mũndũ itoĩ nginya na thauti yake. Tau na mwĩhaki wa Ndamaiyũ angĩhũra thimũ ona itarorete no ndĩmĩoe na matũ na ngũmenya ũcio nĩ Royce. Waithĩra Njora angĩhũra thimũ haha ona itarorete nĩ ngũmenya ũcio nĩ mwarĩ wa Njora. Mũndũ ndarigagwo nĩ andũ ake. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ndĩmwĩra nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ũguo wĩyũmĩrĩrie Milka, ũndũ ũcio ndĩnaguo na Ngai akũhe thayũ. Na Ngai akũhe kũiganĩra. Nĩnjũĩ nĩtũhoete nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩgera thĩinĩ wamo, na nĩhoete ona prayer request iria ciothe ũhete cia passport yote nimeomba, na Mungu atatenda jambo. Na Ngai nĩwe gũkũhũthĩria mũtũrĩre. Na Ngai no arĩmũhũthĩria mũtũrĩre, nĩ mũrutaga wĩra mũritũ. Niĩ nĩndoraga icunjĩ cianyu cia 10 ngera Ngai, mwona ngĩmũrutĩra wĩra na kĩo ũguo, ngera Ngai ndakanareke ndĩmũthinĩkanie, tondũ ciumaga ruo-inĩ. Mũkoragwo mũikĩtie mĩoyo yanyu ũgwati-inĩ nĩgetha muone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ta ũrĩa Macakaya 5 ĩroiga atĩ nĩ gũikia mũikagia mĩoyo yanyu ũgwati-inĩ nĩgetha muone na nguo cia magarũra merĩ, nĩgetha ona ciana ithome. Na mũigongona-inĩ ng'athia, igongona ng'athia ta iria ciarĩ gwa Thiaka, nĩ igongona iria ng'athia mũno, ing'athagĩria ũthamaki wa Ngai witũ. Ũguo ndingĩgũthinĩkania, na nĩ njũĩ kwĩ Ngai ũgwĩka maũndũ. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe
ndahoire gĩcunjĩ kĩa mwanake ũmwe wĩ Dubai akĩnjĩra nĩ abutwo wĩra nĩ athinĩkanio. Ngira Ngai ngoro no aga kũmĩmenyerera ũyũ ndagatungata tondũ aliugaga ehokekaga na icunjĩ cia 10 thĩna ũgoka. Ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro no yakwa ruo ngĩgeria kũfight. He hĩndĩ ĩmwe ndĩ kanitha-inĩ wa Dodora kũrĩa phase 1 kana phase 3 ndiũ ũndũ ũcio wekĩkire ũguo nĩkĩ. Ngĩhoera andũ ana makĩhona no hakĩgĩa na mũirĩtu twainaga nake yuthi tũrĩ andũ anini mũno nĩ twakorwo kũu na Pastor Mwai na ndanaheana rũgano rũu. Andũ othe nĩ marĩ na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro ndahoera mwana ũcio nĩ ekũhona. Ona niĩ nĩnjiguire na mwĩhoko tondũ nĩ twahoire kana ndahoire andũ ana mena mĩrimũ mĩnene mũno. Ũmwe ona mũthĩ mĩaka ya 90s 98-99 arengirwo nyondo nĩ cancer na ndarĩ arĩ o muoyo ona mũthĩ ũyũ na nĩ okaga kũnjerera. Ariũ na ithe witũ ngĩthiĩ kũhoera mwana ũcio arorete meningitis rĩrĩa meningitis yarĩ igũrũ mũno. Nginya tũgĩthiĩ kũhoya rĩ niĩ ndimũhithaga ndĩmũheaga ũhoro wothe. Ndakuua Bibilia ũũ alafu andũ othe rĩu nĩ manjĩhagĩrĩra njĩra. Bwana asifiwe sana tondũ nĩ kũhoera mwana ũcio na nĩ ekũhona. Nginya njenjanagie Bibilia ũũ nĩguo ndekaga Ngai nĩ anjohagĩra kũmwe Mwathani tondũ kwĩ ndakorwo ndĩ gĩthirĩ wa kawaida. Ngĩingĩra thibitarĩ Kenyatta kũrĩa andũ a meningitis maigagwo. Ngĩra mũirĩtu ũcio rĩu na ndĩreka ũguo ũrume wa mwĩtĩo nĩ tũtigithũkanagia na Ngai ariũ na ithe witũ. Ndakwanyitĩte Bibilia ũguo ndamĩcenjanagia ũguo tondũ ndiatigaga Bibilia. Niĩ ndindaga gũkua Bibilia na ndindaconokera mũndũ no ndathiĩ kũhoera mwana ũcio agĩkua. Sister yake wendagia kĩrabu angorire gwakwa Dodora gacingũrũ ta gaka. Niĩ ti ndoigĩte mwana wa warware. Niĩ ti arĩ gwĩciarĩ kĩhinganda kĩao. Akĩnjĩra githĩ ndũrahoire ng'ania na arahona. Nĩ ũkũnjĩra nĩkĩ kĩragiririe my sister ahone. Ngĩona nyako tungata nĩ ũrĩkorwo na mbara. Ndĩrakũhe ũhoro ũrĩa wĩho. Mũirĩtu cia kĩgũtha metha gwakwa na hĩndĩ ĩyo ndikwenda gũkwĩra ndakomagĩra magotoni. Mwathani arogocwo. Na piro yarĩ gakũnia keho kama kongo nĩko ndaigaga hau ngagĩkomania. Na akĩnjĩra nĩ ũkũnjĩra. Ngĩra Ngai rĩu wambe ũmenye ngoro ĩno nĩ ndwaru nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ sister yake. Alafu oima na high hopes gĩthirĩ ahoya no kũrĩhonwo. Ona niĩ rĩ ndeciragia nĩ niĩ ndoĩ nĩ niĩ ndiamenyete ti niĩ nĩ Mwathani. Andũ othe moĩ nĩ niĩ no Ngai akĩenda kũruta na monie ti niĩ honanagia.
tini tigitiri honanagia magirenya kina ni first born tio sio joy ni joy ya doni na brothers yenu don mukimando magira gaya akijira ni mugapo munene oramakio nikina tiwe honanagia nini kebiri kuina ina todo arafu ile tu ciari muraihu mutungu na turitio ni nyama na njohi ari mutu munene mundu ina hinya kirakara muno na kiona ndo imakanitha yo digati kanitha ringi ati kuno uhoire my sister age kuhona na ari angi ni hoyagira makahona akiuma agithii no ona niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ ndeciragia nĩ niĩ no ngĩkora ti niĩ nĩ kũrutwo ona niĩ ndutĩtwo nĩ Ngai ngamenya niĩ ndingĩhoera mũndũ ahone no Ngai angĩkũiguĩrĩra tha kũgerera rũrĩmĩ-inĩ rũrũ ihoya-inĩ ingĩhoya Ngai no egocirie. Bwana asifiwe sana. Rekei tuiganagĩre nĩ tondũ wa maũndũ mothe na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ndũkanae gwĩciria nĩwe ũtũmaga maũndũ mekĩke. Nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũtũmaga maũndũ mekĩke. Nĩ hinya wa Ngai ũtũmaga maũndũ mekĩke. Kũiga ndĩmĩigĩte kũraihu nĩ gũkũra igũrũra pero ĩno Wanjirũ witũ nĩ gakũrire mũno, ona mũtirona kohetwo na kĩrĩa na sellotape. Andũ a Ngai kagũrĩtwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ wĩ Amerika, Mrs. John. Nĩ gakũrire mũno, ndikana rĩu noho ngũcoka ndĩmwĩre lapero ĩrĩa wagũrire ĩrĩa tũhunjagia nayo rĩ rĩu nĩ ngũrũ mũno na ina mĩaka mĩingĩ tondũ nĩ ya tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Mathĩna nĩ monekaga na maruo nĩ monekaga na tũkagerera kũndũ-inĩ kũritũ, no ũkera Ngai nĩ thengio. Ndũkanaingĩrie mwĩtĩo wa ũtungata, na nĩkĩo ngeragia kũrũnga andũ ũguo tondũ kũndũ kũingĩ ona ingĩanagera ngero. He hĩndĩ ĩmwe ndahoire mwana ũngĩ akĩhona haha kanitha-inĩ wa Gĩthũrai, atuĩkĩte nĩ gũthiĩ gwĩkwo operation. Ngai akĩndeithia gũtirĩ operation yegwĩkwo. Ũcio nĩwe wathekirie. Nding'ũri ũyũ wakwa my son Esther Daddy 4 nĩ athĩnagio nĩ ngai cia gũkũ na igatũrĩkĩra na thĩiniĩ, na ndieciragia mwana ũcio nĩ akaria tondũ aragia kũng'ong'ora gũgĩtuĩka no irutirwo. Ngĩgeria kũhoera mwana wakwa kaya ngĩkĩhona, na hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ marahona. Hĩndĩ ĩyo nĩguo wahoera mwana erwo ndegwĩka operation, no gwaku gũtirahonwo. Rĩu nyina wa nding'ũri nĩ agĩtũnganirwo nake nĩ mũndũ ũmwe thibitarĩ haha Survey, amũtwarĩte hau akĩmũria kathithiaga ate kohanaga atĩa we, githĩ ndirĩ mũira mwana wa my brother arahoeirwo nĩ baba wa mwana ũyũ arahona? Ũrarehe mwana thibitarĩ wĩna ndagĩtarĩ nyũmba, ndagĩtarĩ ũtaretio consultation. Kiugo kĩu gĩtũraga mũtwe no mũthĩ.
niguo oigire mwanake ucio na nioka kunjia ndari na uru urarehe mwana thibitari ni undu wa guthinio ni Ngai na gwatuika no nginya irutwo tondu ni iturekeire na thiini na wina ndagitari nyumba we ndagitari aroiga atia Bwana asifiwe sana na kwa thire kwa mathibitari na kirutwo Ngai Gertrude. Bwana asifiwe sana. Na tondu niendete kuruga ono muthi uyu nderagwo ndakaiguaga irio cia cumbi. Bwana asifiwe sana. Nginya ona ningiona atĩ haiya itatiga githĩ kana kau gatirarĩ gekwo operation private part Ngai akĩministera tiona harĩ mbĩ mũreka mwana ũcio nĩ ndegũthĩnjwo no gwakwa rĩ nĩ mbirũ ndĩretha nĩ mbeca ndĩretha cia kũrĩha thibitarĩ. Ngai ndarutaga wĩra ũrĩa tũreciria. Ngai ndarutaga wĩra ũrĩa tũrenda. Kiugo kĩu kĩa mũthuri ũcio gĩtũraga mũtwe arabu nĩ andũ arĩa maragia na hinya na ihenya. Ai kainĩ mũhanaga atĩa ũrarehe mwana thibitarĩ agũthire mbeca wĩna ndagĩtarĩ nyũmba ndagĩtarĩ githĩ mwana wa my brother tiwe ũrahoire mwana ũcio arahona na nĩ madana operation kamuhanaga atĩ inyuĩ kotoi ndagĩtarĩ wĩnake nyũmba. Ngikamenya ti niĩ honanagia ngikarutwo ti niĩ ndĩna hinya nĩ rũgendo arĩ na ithe witũ nĩ rũgendo. Ngikamenya ndirĩ na ũhoti o wothe nĩ rũgendo. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ndĩrutĩte nginya ona na ciana ciakwa. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndakorire John ũrĩa DJ anyuĩte iria lita 1.5. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, sasa unakunywa maziwa yote kilo 1.5 kwani ni kununua ulinunua? Si uliletewa na washirika wewe? Kwani hata class 7 si tuliletewa na washirika, si kitu ya kupewa mtu anakunywa venye anataka. Ũguo rĩ ũkanyiha ũkamenya tiwe nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ĩrĩtwo ũguo rĩ ũgakora nĩ mwana nĩ ndigũkĩgũrĩte iria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ari na wĩra ũrĩa ingĩ no ũgũthekie ũrĩre maithori. Kwani wewe ulikuwa umenunua dadi? Si maziwa uliletewa na washirika, si uliletewa na washirika Jethaini. Sasa kama ni ya kuletewa na washirika, kuna haja gani upige makelele ati nimekunywa yote na utaletewa ingine tu? Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
koguo rĩ ndiũĩ rũgano rũu rumire kũĩ tondũ twĩ maandĩko-inĩ thĩinĩ wa Ezekieli 9 no Ngai nĩarehage ũndũ wa gũtũkenia. Ngai nĩatũrehagĩra o kaũndũ ga gũtũiguithia wega rũgendo-inĩ nĩgetha rũgakĩhũtha na rũgakorwo rwĩ rũthaka mũno. Nĩ mona Jeremia erire andũ nĩ megũtahwo na onake agĩtahĩrwo ho. Lucy oiga atĩrĩrĩ, even Paul was healing people, even his acroniates. He lived with thorn in his flesh. Nĩ matũraga na mũigũ ũcio. He hĩndĩ ĩmwe ndĩraririkana njatha-inĩ ndekire mũirĩtu ũmwe mũikamba Deliverance ũtahotaga kwaria nginya wainainaga nĩ maũndũ macio makĩrutagwo ma kũrapwo. Ngai akĩmuohora na Ngai akĩmũhonia. Mamu wao wokire kanitha mũthenya ũyũ ũngĩ, okire kanitha na hĩndĩ ĩyo ndaingĩraga kanitha thinacara ya rũcinĩ, ngoima thinacara ya hwaĩ-inĩ. Akĩnegenia akĩnjĩra nĩ ũrakwĩrire wohore mwana wakwa, nĩ ndĩragũtũmĩte, nĩ ndĩragũtũmĩte. Ngai kĩrigwo atĩrĩrĩ, kagũthiaga atĩ inegene rĩu no ndĩrĩiguaga matũ-inĩ. Akĩnegena no reke ngwĩre ndagereire ruo-inĩ igũrũ rĩa mũirĩtu ũcio. Ndaimono ciũragwo riti hũthũ nĩ Jesũ citoragia ti ithuĩ. Wona Danieli agĩthiĩ gũthaithana keheri-inĩ nĩ ũhoro mũritũ. Mamu wa mũirĩtu ũcio anegenire tondũ aikaraga Zimmerman. Na akĩnjĩra ndakananyone Zimmerman, kana nĩkĩo itathiaga kuo tondũ ndiĩrĩgĩte Zimmerman ti itherũ. Na nĩkuo kanitha wa mbere. Akĩnjĩra nisikuone Zimmerman wewe, utanijuta. Mimi ndiye queen wa Zimmerman. Sasa umeniharibia biashara huko. Na nĩ mwari na arehirwo nĩ kazini yake. Akamwĩra ndũgũikara haha ũtũre wohetwo nĩ nyũkwa, tũthiĩ ũkohorwo. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũyũ wa Ngai witũ nĩ mwega, na wĩra ũyũ wa Ngai witũ nĩ ũrĩ hinya waguo. Ta wĩcirie atĩrĩrĩ, ũhoro wa handũ haha hamũre harambĩrĩrio, no ũyũ ũrambĩrĩrio, githĩ tiwe nani? Nĩkĩ? Tondũ nĩ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa, no nĩ tũtũmĩte rĩtwa rĩrĩ rĩcambe na rĩnyarirwo mũno. Nĩ tũcambithĩtie uge wa Ngai. Nĩ tũcambithĩtie kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ ũragagio kũũraga biũ, athuri na anake na airĩtu na twana tũnini, ona andũ anja. No rĩrĩ, mũtigathengerere mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo rũũri rũu, na mwambĩrĩrie o handũ haha hakwa haamũre. Nao magĩkĩambĩrĩria harĩ athuri acio marĩ o hau mbere ya nyũmba ĩyo. Amen. Nanga ningĩ areherwo tũmaĩ, nĩ nyotire mũno, no nĩ gũkĩrĩkia tũrakĩrĩkia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ mwambĩrĩrie handũ haha hakwa haamũre. Ngai tũiguĩrĩre tha.
Toni ithuĩ tũtũmĩte rĩtwa rĩaku rĩcambe. Nĩ ithuĩ tũtũmĩte rĩtwa rĩaku rĩthae. Nikĩo kũng'aũranio gũgĩkinya, kũninanwo gũgĩkinya, gũkwambĩrĩria haha hamũre ha Jehova. Nĩho kwambĩrĩrio. Mũthiro ũgĩkinya, ũkwambĩrĩrio haha ha Jehova. Haha kwa handĩkĩtwo atheru wa atheru. Ũkora hatheru wa atheru nĩho andũ marambĩrĩria kũng'aũrania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hallelujah. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa raini ya 7, nake agĩcoka akĩmera atĩrĩ, ĩkĩrai nyũmba ĩno thahu, mũiyũrie nja ciayo andũ arĩa moragĩtwo, na mũcoke mume gũkũ mũthiĩ. Nao magĩkiumagara makĩhũrana kũu itũũra-inĩ. Ũguo rĩ, kĩimba nĩ gĩkagĩra thahu handũ. Ũyũ rĩu nĩ tũroka nĩ mĩnoga. No kiumia gĩkĩ githĩ tũtigĩthiĩte wega, no gatũkĩrĩgĩte kũũra. Githĩ tũtikoretwo tũrĩega. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 8 tondũ ndĩrenda tũrĩkie chapter 9 nĩgetha tũingĩre ũhoro ũngĩ wĩ haha mũritaritũ. Bwana asifiwe sana. Thank you nĩ kũndehera tũmaĩ. No igua nĩ ngaire mũno. Ngai akũrathime. My producer. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekiel 9:8. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa mahũranaga, niĩ ngĩtigwo kuo, ngĩkĩgũithia ndurumithĩtie ũthiũ thĩ, ngĩanĩrĩra ngiuga atĩrĩ, hĩ Mwathani Jehova, anga nĩ ũkũninithia matigari mothe ma Isiraeli, ũgĩitĩra Jerusalemu mathũgũta maku. Ũyũ nĩ mũrũ wa mũndũ agĩkaya. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũkayo ũrĩa tũngĩkaya. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũkayo ũrĩa tũngĩkaya. Na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa mũkayo ũyũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ rĩ, nĩ harĩ ũndũ ũnjũkĩire. Mbu ingĩ itikoragwo ci cia kawaida. Ezekiel mũrũ wa mũndũ, na nĩho rĩu haha ũhoro nĩho ũrambĩrĩria. Tũkĩingĩra chapter 10, chapter 11 mpaka chapter 15. Tondũ makerubi mothe ma igũrũ nĩ mambororokire. Agĩturumithio ũthiũ thĩ agĩkaya. Na akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene. No ũhoro nĩ ũrekĩra ngoro yakwa hinya mũno. Tondũ ũrĩa ndĩrathoma kiugo kĩa Ngai ngataũkwo, maũndũ mothe ti ma kawaida. Ta thikĩrĩria ũigue. Na gũgĩkinya atĩ rĩrĩa mahũranaga, ugai amen, niĩ ngĩtigwo kuo, ngĩkĩgũithia ndurumithĩtie ũthiũ thĩ. Ũyũ nĩ mũndũ wa kerĩ. Ũririkane Elijah kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli, rĩrĩa marianaga na Ahab. Kiugo kĩa Ngai kiugaga aturirie maru agĩturumithia mũtwe thĩ, agĩikĩra mũtwe wake gatagatĩ-inĩ ka magũrũ. Akĩra ndungata yake oima, ũthiĩ ũkarore kana kũrĩ ũndũ kũhana. Nĩ kũrĩ mũkayo ũrabatarania ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ kũrĩ na gĩko kĩrabatarania gĩtarĩ gĩa kawaida.
Mũrũ mũndũ agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩanĩrĩra na thauti nene mũno akiuga atĩrĩ, he Mwathani Jehova, anga nĩũkũninithia matigari mothe ma Isiraeli, ũgĩitĩra Jerusalemu mathogota maku. Agĩkaĩra matigari ma Isiraeli, akĩanĩrĩra na mwanĩrĩre ũtarĩ wa kawaida, agĩthaitĩra matigari ma Isiraeli. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩũkũninithia, Mwathani ũyũ nĩũkũninithia matigari mothe ma Isiraeli. Nĩkĩo ndakwĩra mũndũ ũyũ erebo igũrũ mũno mwandĩkĩre-inĩ wake wa maandĩko. Ciugo iria ararĩria Ngai nĩ ngwenda ũtaũkwo, tondũ amwĩra he tacokia kĩrĩa kĩu Sara hau highlight hiyo. He Mwathani Jehova, tathikĩrĩria ugue statement, tondũ nĩyo nyendaga tũgathikĩrĩria mũno, na hena kĩgũthũko. He koma Mwathani Jehova, kĩgũthũko nĩ agũthũkĩra Ngai. Anga nĩũkũninithia matigari mothe ma Isiraeli, ũgĩitĩra Jerusalemu mathogota maku. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Ciana ũkiugire ininwo, athuri ũkiugire maninwo, atumia na andũ anja ũkiugire maninwo, anake na airĩtu ũkiugire maninwo. He lefu ĩno ũreciria nĩ ĩrĩkũ ya gũthaitha Ngai? Lefu ĩno ũreciria nĩ ĩrĩkũ ya kwaranĩria na Ngai? Ariũ na ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. He Mwathani Jehova, anga nĩũkũninithia matigari mothe ma Isiraeli, ũgĩitĩra Jerusalemu mathogota maku. Hau nĩho tũrĩ. Tareke tũingĩre laini ya kenda. Hĩndĩ ĩyo nake akĩnjĩra atĩrĩ, waganu wa nyũmba ya Isiraeli na Juda nĩũnenehete mũno. Ũguo nĩ marakara ma mawaganu marĩa tũrĩ namo maratũma Ngai atungumanie kĩrĩa arenda gũtungumania. Twĩna mawaganu maingĩ, na haha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩho hekwambĩrĩrwo. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Hĩndĩ ĩyo nake akĩnjĩra atĩrĩ, waganu wa nyũmba ya Isiraeli na Juda nĩũnenehete mũno, naguo bũrũri nĩũiyũrĩtio thakame. Hallelujah. Naguo bũrũri nĩũiyũrĩtio thakame, o naguo ũhoro wa kũhotomia cira ũkaiyũra itũũra-inĩ. Cira ũkahotomio nĩgetha mĩgũnda ĩtunyanwo. Cira ũkahotomio nĩgetha atumia ndigwa mahatĩrĩrio. Ngai nake agĩcokia icokia kũrĩ mũndũ ũyũ wake ũgwĩtwo mũrũ wa mũndũ wetagwo Ezekieli. Hĩndĩ ĩyo nake akĩnjĩra atĩrĩ, agĩthikĩrĩria, akĩona. Hĩndĩ ĩyo nake akĩnjĩra atĩrĩ, ndĩrenda wone harĩa twambĩrĩria kũrikĩra mũno ũhoro wa ibuku rĩa Ezekieli. Na ndingĩenda ũtĩre kumanagia haha gũthiĩ na mbere, ndingĩenda ũtĩre gũthikĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo nake akĩnjĩra atĩrĩ, waganu wa nyũmba ya Isiraeli na Juda nĩũnenehete mũno. 1. Naguo bũrũri nĩũiyũrĩte thakame, ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte, no gũitwo ĩraitwo. O naguo ũhoro wa kũhotomia cira ũkaiyũra itũũra-inĩ, andũ magatunywo indo ciao. Nĩgũkorwo andũ arĩo moigaga atĩrĩ, Jehova nĩathengete bũrũri ũyũ na Jehova ndonaga. Nĩngwenda kũreka andũ aya mamenye nĩnyonaga. Nĩngwenda kũreka andũ aya mamenye ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, na nĩndĩũitĩire thakame ya mũriũ wakwa. Nĩngwenda andũ aya mamenye ona mũkĩarahũraga ngomi, ona mũkĩrutaga magongona mothe moru, ona mũgĩcambagia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, Jehova ndathengete bũrũri-inĩ ũyũ.
Jehova ndathengete bũrũri-inĩ ũyũ, na tuge ameni hau. Jehova ndathengete thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ inyuĩ mũthengete njĩra-inĩ cia Jehova, nĩ inyuĩ mũthengete njĩra-inĩ cia Ngai, no Jehova ndathengete bũrũri-inĩ witũ. No wanangĩki ũrĩa ũrĩ kuo nĩ mũrawĩonera na maitho, na no mũrenda Jehova akene. Na wathĩni makĩanĩrĩra makiuga Jehova ndonaga, Jehova nĩ ariganĩirwo nĩ ithuĩ. Ĩhĩ, nĩ egũka kũmuonia e bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ egũka kũmuonia e hamwe na inyuĩ. Ũyũ Ngai ndetĩra gwĩka ũrĩa cirĩire gwĩka, tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nicokia rĩrĩa Jehova narĩo rĩkĩgagie. Hĩndĩ ĩyo nake akĩnjĩra atĩrĩ, waganu wa nyũmba ya Isiraeli na Juda nĩ ũnenehete mũno, naguo bũrũri nĩ ũiyũrĩtio thakame, o naguo ũhoro wa kũhotomia cira ũkaiyũra itũũra-inĩ. Nĩ atĩa mũtonete? Ona nginya macira ma andũ arĩa manoragwo rĩ, mũtionete nĩ mahotomie? Nĩ gũkorwo andũ arĩa moigaga atĩrĩ Jehova nĩ athengete bũrũri ũyũ na Jehova ndonaga, no nginya Ngai amonie nĩ onaga, no nginya Ngai amuonie nĩ arona. Laini ya 10 gũtigĩra nĩ twarĩkia haha we. Onaho ha ũhoro wakwa rĩ, ta thikĩrĩria ũigue, ritho rĩakwa rĩtigacayanĩra ona kana njiguanĩra tha, no nĩ gũtũma ngatũma mũcokererwo nĩ ũũru wa mĩthiĩre, macokererwo nĩ ũũru wa mĩthiĩre yao. Tena wa ũhoro wakwa rĩ, ritho rĩakwa rĩtigacayanĩra, niĩ ndĩ Jehova Ngai, ona kana njiguanĩre tha, no nĩ gũtũma ngatũma macokererwo nĩ ũũru wa mĩthiĩre yao. Ugai ameni. Ũhoro nĩ mwega ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Handũ hau nĩ ũkwendwo heciria mũno. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 11, niĩ ndĩkie chapter 9, na rĩu tũkĩingĩra chapter 10 rĩ, ndungata aria nabii thima rĩ tũtirĩ tũrakonfirmĩrwo atirĩrĩ bũrũri mathanwa ma wĩra wa Ngai. Tetanai tũingĩre thĩinĩ wa Ezekieli 10. Tũkĩambĩrĩria tũigire Ezekieli ratũruta ũhoro wake. Tũkenyambe gũthomere verse 11 nĩgetha ndĩkagiei mathaa matigagĩthire. Na atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani, o ũcio weyohete na rũhĩa rwa rangi njohero yake, akĩrehe ũhoro wa ũrĩa gwĩkĩtwo. Haleluya. Harĩa mũna hatarĩ ũhoro nĩho ũiganĩire wega. Akiuga atĩrĩ, nĩ njĩkĩte o ta ũrĩa wanjathire ngeke. Semeni amen. Nĩ ndarĩkia chapter 9, ona ndĩroragia tũngĩmĩthengete tondũ nĩ yagũtũ prepare. Harĩ ndĩratũ prepare, hena gĩkuũ gĩkũpenya kũrĩ ciana, kũrĩ andũ agima. No nĩkĩ? Nĩ tondũ wa mawaganu. Na ta thikĩrĩria ngwĩre, mũndũ wa mbere kũhoya ihoya agacokerio negative nĩ Ngai. Hau nĩho ngwendaga ũnyite mũno. Ngai akĩaga kũigua nĩ Ezekieli. Amucamanĩrana na makaigua. No rĩu waganu ũrathiĩ wambatĩrĩte. Ngai akĩona na andũ arĩa nĩmekũnjambithia tondũ marona ta itarĩ ũhoti. Haleluya. Atĩ onaho ha ũhoro wakwa rĩ, ritho rĩakwa rĩtigacayanĩra ona kana njiguanĩre tha.
Ezekieli akĩmaka, we nĩngũkũhe ũhoro nĩngũkũhe ũhoro nĩngũkũhe ũhoro, ndigũkũnũha na ũhoro. Naguo ũhoro ũcio rĩ, githĩ ũhoro ndũkĩrĩ Ngai? Ndũigaga ibuku rĩaku hakuhĩ na karamu ũkandĩka maũndũ maya. Mũninani tũtige gũthoma reference ĩyo, nĩegũtũikarĩra no tũkũmĩthoma tondũ ĩkĩrĩ o mũtwe, tũkũmĩthoma biũ. Nĩngũmĩfixĩra gũkũ gatagatĩ thĩinĩ wa Ezekieli 10. Hallelujah. Nĩ mwaigua ariũ na ithe witũ, wataũkwo atĩa nĩ chapter 9? Wanyita atĩa? Wĩna revelation wagĩa nayo? Wĩna ũguũrio wagĩa naguo? Na ndĩrakwĩrĩte twambĩrĩrie haha 9-10 gũkũ gwaka nginya 16 if I'm not wrong. No 16 nĩ tũkũrũga to 16 nayo ĩna ũrutani ũngĩ. Nĩ 15 ndiũrĩte mũno, ndiũraga mũno. Nĩ wanyita ũrĩa Ngai witũ aroiga. Nĩkĩo tũraharĩrĩria igongona rĩa ngatho mũthenya wa mweri 3 wa 10, na tũrĩe mũgate twĩrane rĩu nĩ twĩhotore mũthiori. Wona twehotora mũthiori, ariũ na ithe witũ, twehotora mũthiori nĩ gũthiĩ. Nĩ nyuma njũke na mũthĩgi wako, no nĩ ũriganĩire. Reke njigue ũrĩa mũranyita andũ a Ngai, tondũ nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda mũnyite, na harĩ kĩũria ndĩrenda mũrie, nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda mũnjĩre kuma kũrĩ inyuĩ, nĩgetha ndikarute wĩra wa tũhũ. Tondũ ndakwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndigũkũhoera ũhoro wa memory. Etha karamu na ibuku wandĩke ũkĩririkanagia, though time nĩ ngutero. Wanjira oiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩ mũritũ na wa kĩeha, na nĩ wona ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte, na ndecenjia ona kana agarũrũke. Ũrĩa athanĩte gwĩkwo nĩguo gũgwĩkwo, na kũrambĩrĩrio haha ha Ngai haamũre. Ũguo naniĩ ndirĩ na bahati, no tha cia Ngai ironginyĩrĩra, tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra, tondũ we ndũrĩ nja ya haha haamũre. Niĩ nĩ ndĩrakũrire ũtuĩke mũtiriri bũrũri, niĩ ndĩrakũrire ũtuĩke ithano rĩa wĩra wa Ngai. Ũguo haha hatheru, haha handũ arĩa amũre, haha Jehova haamũre, wĩho. Jichunge sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, ndekera tu mawĩhia na mawaganu makwa, thambia there, thambia thuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, mathambie mathere. Tũthambĩrie haha haku haamũre, nĩgetha wĩra ũrĩa wothe tũkũrutĩra haha ũgũteithie na ũkũgocithie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime.
Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa marutaga indo ciao. Teithia Ngai kĩgongona kĩa ma, andũ aya matikahunithagie na matikaharaganagie, matuĩke andũ a gũcokanagĩrĩria ũtonga wao nĩgetha magũteithie na makũgocithie. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime. Lapero ĩno nĩ ndĩraigua tũmĩcenjie na ndĩrĩ goro. Ĩno twagũrĩte 120 by then, na ĩna mĩaka 4. Tũgũrĩte 120, rĩu ndiũĩ ĩrakinyia kĩ. No tũngĩkĩmĩhiũrĩtio na ndĩgagĩkorwo ĩhaicĩte mũno nĩkĩo gĩkeno gitũ. Na ũngĩkorwo no ũhote kũmĩgũra wĩ wiki mĩgũre, ũtige gũtinda ũgĩtũgia na wĩna mbia cia wĩra wa Mwathani. Ngai amũrathime. Ĩno mũgũre. Guo nĩguo ndoiga. Na ũngĩkorwo no ũhote kũmĩgũra wĩ wiki, uga nĩ ngũmĩgũra ndĩ nyiki. Na ndũgathiĩ kũgũra ũndehere. Nengera mbeca thiĩ ngagũre. Nĩ njũĩ indo iria nyendaga. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tuonane rũciũ rũcinĩ, kana tuonane rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ twaingĩra Friday. God bless you. Nĩ mũgwĩkĩrĩrwo paybill number hau. Na hangĩoneka mũndũ ũmwe tu, tũtige kũnogia andũ aingĩ, ũmĩgũre nĩ sawa sawa, mimi sina shida. God bless you. Theophilus TV.